Wanjĩra nginya nĩ magwĩtaga prophet, nĩ wanaratha. Ĩĩ, ndanaratha. Wanaigua ũndũ wakwa? Ĩni. Ĩĩ. Ndũgũka. Ĩĩ. Reke nyambe ngeithie acirika othe a kanitha a Born Again. Nyambe ngeithie mũtumia wakwa etagwo Esther Wanjirũ. Esther Wanjirũ. Twana twakwa Muthoni na Judy na Martha, Naomi, othe nĩ ndamageithia na ndĩmendete tondũ nĩ bamĩrĩ njega. Amen. Njoke ngeithie bamĩrĩ yothe ya kĩgongona kĩa Born Again, awa Gĩcamba, chairman Mbũĩ, James Mbũĩ, na ngeithie bamĩrĩ itũ ĩtagwo bamĩrĩ ya Ngahũ, nĩ nene mũno. Bamĩrĩ yothe ya Ngahũ. Ĩkoragwo harĩa Mũrang'a, harĩa Mũkũyũ, Mũkũyũ. handũ hetagwo Karĩndũndũ. Mageithĩke. Hau embassy ha Matiba, tũriganĩtie na Matiba na hau. Matiba. Ĩni. Asante sana. Ĩĩ. Ĩ, nĩ ngĩigua hakwa hathiĩ. Rĩu rĩ, nĩgetha ũhoro Nĩgetha ũyũ tũingĩre, nĩgetha hote gũkũria ciũria. Rĩu rĩ, rĩrĩa mũranjĩtire gũkũ rĩ, no ndĩrahoyaga Ngai andeithie, Thank you. Njũke na Ngai ahũthĩre. Ona ithuĩ no tũhoyaga Ngai agatũhe ageni ega magwĩtĩkĩrĩka. Na njuge ngĩkwĩra ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩno rĩ, nĩ ngwenda ũmĩnyite wega, tondũ ndanera andũ a bũrũri ona mũndũ kĩũmbe, angĩ makamũkĩra na angĩ makahũthia. Amen. Na ndanakorwo ngĩarĩrio nĩ Ngai maũndũ maingĩ, no nĩ ngũkwĩra tondũ no tũrĩũka hau na marĩa ndanakĩarĩrio makoneka. Ngwĩre atĩrĩrĩ, Mũthoni wa Kĩrumba, na ũndore wega. Ndĩ maitho. Wĩ maitho. Ndĩ ndirĩ guoya, ndĩ ritho ũguo, maitho kwa maitho. Hau ũkinyĩte rĩ, nĩ Ngai ũgũkinyĩtie na agakũnengere bĩba nene mũno bũrũri wa Kenya, tondũ nĩ kũrĩ atangathi aingĩ mũno na mena ngumo na akaga bĩba. No nĩ ngwenda gũkwĩra bĩba ĩyo wĩ nayo nĩ Ngai ũkũhete, na wamenya nĩ Ngai ũkũhete, mĩhũthĩre ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha ĩteithie andũ aingĩ a bũrũri wa Kenya. Amen. Na rĩrĩa ndĩrahoyaga no ndũ